Ica ikuhĩ makanitha makoretwo marĩ gitumiro kia ateti ciama itiganĩte magĩthima mayo mao ma kĩũteti ũndũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtigarĩtie thĩ wa mwaka ũmwe kĩhanĩke. Kumana na miario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩikanirio makanitha-ini ica ikuhĩ, rĩu kanju ya kĩbururi ya guthingatithia mawatho ma COVID-19 yugĩte cigana nĩ cigana na kũria ahunjia a makanitha metheme kũheaga ateti kanya ga guikaniria miario. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ka atongoria kĩndini na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i, muikariri gĩtĩ wa kanju ĩno mũthikabu Anthony Muheria nĩamenyire kuongerereka kwa njũkanĩrĩro cia kĩũteti makanitha-inĩ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ thayũ wa bũrũri. We are now pleading as interfaith, as religious leaders, because we believe this country is religious. That is possible to carry on campaigns or popularization through other means other than putting our people at risk. We are calling to your conscience and your heart that you please plead, you please take up the life of our people seriously. No na ningĩ thengia ũteti Muheria nĩ okĩrĩire ateti akiuga maya gũkorwo makĩnyita itemi inene harĩ gũtheremia mũrimũ wa COVID-19 kuna nĩ magucagĩrĩria imumu cia andũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na mawatho marĩa magathĩkĩtwo makĩhũrana na mũrimũ ũyũ. But we as religious leaders plead with you, each and every religious, every political leader, so that you may take the life of Kenyans seriously and defend and protect it. We have seen the number of mortuaries overloaded, and I speak even of my own backyard in Nyeri, where even the supply of coffins cannot meet the demand of the deaths. Rĩu kana atongoria nĩ magũkorwo makĩnyihia mĩriũngo makanitha-inĩ nĩ ũndũ gwetererwo kuona kana nĩ ũkũhanĩka, makĩria rĩrĩa ũteti ũkoretwo wakĩrĩirie o mũteti akiuha mũingĩ gũkana mũnyita mbaru ithurano-inĩ ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.